Itũũra-inĩ rĩa Kĩangove gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, famĩlĩ ya Dennis Mũrĩithi matigĩtwo marĩ na kĩagago kĩa ũrĩa mangĩkana nĩguo mwana wao athiĩ akarigitwo nja wa bũrũri, kuona atĩ mũrimũ ũrĩa arwarĩte ndũngĩrigitĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Conducted a genetic test ĩrĩa currently nginya gũkũ bũrũri-inĩ ĩbindaga ũgatũma test yo bũrũri cia nanja. After that result nĩciatakire allowed 1 month 1 week ikiuma, and that's where twacoka clinic nĩ watwĩrire the condition ĩrĩa ĩna mwana nĩ about the genetics. No na thengia wa gũkorwo na mwĩhoko na mũtaratara mwerũ wa ũrigiti wa SHA, marauga atĩ kĩrĩa kĩnene mangĩrĩhĩrwo nĩ 500,000, ithukĩra rĩrĩa rĩroneka tarĩ itata mũrigo-inĩ wa mirioni 8 iria ikoretwo igĩtio. So application twekĩte NHIF before SHA roll over for the overseas, NHIF ya offer kũrĩha 300,000, no with SHA based on tabulation here for the overseas there marakita bill ya up ginya 500,000. Na rĩu ukionaga with the insurance ya thirikari kĩrĩa ratu offer na bill ĩrĩa twĩnayo harĩa, ukona bado tũrona bata ũcio wa mwana thondeko na ginya support ya well wishers nĩgetha tuone health ya mwana ũyũ nĩ atuĩka restored. Marauga atĩ kuona atĩ mũrimũ wa Fanconi anemia wamenyekire mwana wao warĩ wa mĩaka 3, na kũrĩa makoretwo maingĩrĩte thibitarĩ-inĩ ngũrani kũrĩa mwana wao akoretwo akĩrigitwo mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩ yo kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Mũrimũ ũyũ wĩtagwo Fanconi anemia rĩ, ti mũrimũ common, na so rĩrĩa wera andũ atĩ mwana nĩ nose bleedaga kana akaruta thakame na maniũrũ kana na kanua kana rĩmwe na matũ, moyaga mũrimũ ũyũ tarĩ mũrimũ wa cancer, that is leukemia, tondũ icio nĩcio signs. No rĩu nĩ ũkĩgeria ku-explainĩra mũndũ atĩ ĩno ti cancer, ĩno ti leukemia, nĩ hakoragwo harĩ ũndũ mũritũ mũno gũ-convince mũndũ. Ona thutha wa mũrimũ kũmenyeka, rĩu thabarĩ ĩrĩa ĩkoretwo ho nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ nĩ warigitwo kaimana, ĩndĩ kĩhonia kĩa mũrimũ kĩraritũhio nĩ marĩhi ma kũrigita nginya nja wa bũrũri. Turonire overseas treatment treatment ĩrĩa andũ mathiaga na nja no ĩkave 500,000, no kũringana na bill ĩrĩa ĩrĩho ya 12.5 million, SHA ndĩngĩhota gũtũkavĩra treatment ĩyo, na koguo no tũra-appeal for any financial assistance, any donation, nĩgetha mwana ahote gũkorwo akĩ-receive the treatment. Arwaru arĩa maramũkĩra ũrigiti nja wa bũrũri makoretwo makĩũria thirikari yambatĩrie ikĩro cia marĩhi maya, na nĩguo kũmaguna amwe aingĩ ao matitigaga mĩrigo na mbirũ nene cia thibitarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.